thigithigi cia muturire muture nwa miabato na mikuruko na gutukaga kiundu gia gukenia gia guthomithia ona gia guthekia Twakinya na Nairobi na Nairobi ni kwega gwitagwo Central Business District Nairobi gutire migunda ikoragwo kuo ya kurimwo uindo ciumaga kundu kungi o muthenya o muthenya ni kuingiraga irimu nyingi muno Nairobi o muthenya andu aingi muno ni makonagwo o muthenya andu aingi muno ni maumaga gicagi magoka Nairobi na angi ni maumaga Nairobi makainuka gicagi riu ri ndakinya Nairobi o uguo ndambire kuruta tumawira o uguo ndarikia ndiarikitie wega college na tumera tondu ndakirutaga ndambire gwika kindu gitagwo voice over voice over ni haria uthiaga ugatangathithia biacara voice over nicio uiguaga ci radio-ini na TV-ini ni kuri voice over cia radio na ni kuri TVC ugekira audio riu ri tene ni kurakoragwo na opportunities tuingi twa guthondeka mbia and especially kuri ma actors na actresses to ni ugwitirwo ga voice over ni ugwitirwo ka audition ni ugwitirwo ga translation ni ugwitirwo handu hena ga set urabatara kuingira na kundu gwetagwo sounds and pictures sound and pictures ri yari studio iria nene muno actually ikoragwo opposite ukwituka state house hanini wabate hanini hau niho hakoragwo na niho hakoragwo na sound and pictures umuthi uyu makorwo handu hetagwo arboretum crawford center handu he bengi ĩtagwo faida bank rĩu rĩ nĩ ndathiaga twa auditions mũno na nĩ ngũrĩkana ndathiaga auditions ciothe even with my pronunciation ara na ero ndathiaga ndagabata niĩ ndagabata nĩ gũtokalezea ndatokalezeaga rĩu one day one time tũgĩthiĩ tũgĩtwo auditions twatwo auditions rĩ ciarĩ cia advert flani na tũgĩkĩrwo advert ĩbataraga andũ moke mekĩrĩte wega na andũ makorwo me good looking eye nĩguo mũndũ ũgĩkorwo e handsome ũgĩkorwo wĩ photogenic ũgĩkorwo nĩ wenjetwo wega ũkorwo wĩna nguo njega sawa tũgĩthiĩ twĩka auditions rĩ kwarĩ na andũ 250 na twarĩkirie auditions iyo very late in the evening tũgĩkĩinũka no kũrĩ andũ me mathĩna-inĩ mageragia maũndũ maingĩ mũno na nĩ gũkoragwo na andũ moĩ maũndũ mothe ũcio nĩ ũyanga ũhoro wake ũcio nĩ ũhoro wake rĩu tũkĩarangio hau gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ auditions ici rĩ nĩ getha ũcione rĩ no nginya wĩ rĩjĩste na agency ya andũ megwĩtwo models sawa na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ kwĩna agency ĩkoragwo taũni ĩtagwo versatile agency ya models sawa pamba tũkĩrĩkia ithuothe tũtigana gwĩtwo auditions ĩyo kana tũtietirwo auditions tweka auditions tũtietirwo andũ arĩa makĩoirwo tũkĩrana rĩu rĩ tũthiĩ wobici ciao mũndũ athiĩ kĩviake orie mbeca iria mũndũ arabatara kũrĩha nĩ getha oyo ta model no we werora rĩ iwerora wĩna uhĩnjĩte ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte kĩbetha ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte nginya kĩabia ũkona ndũngĩtuĩka model no tondũ ũraigua nĩ haumaga mbia rĩ ũgeka kĩndũ gĩtagwo jipiga piga moyo konde sawa ningĩgĩbululiza mwendo juma river road ndathiaga marigiti ngabũrũka indo ciakwa ngaingĩra river road ngahingũra kawĩra ngĩbululiza mwendo wa nginya ngĩambata ngĩthiĩ kwa versatile agency versatile modeling agency sawa gikora kana etagwo Ray na brother anga yake marĩ arĩ garĩ kanda ndungune ngĩarĩ njeke ũguo yahũra mbica ekĩte njuĩrĩ yayo ekĩte njuĩrĩ yayo karikĩti yu kana ũrĩ kana karikĩti ũguo arabu yarĩ kanaga nĩ kanda ĩna tũbeca na ĩna kamera gĩgĩthiĩ ngĩgĩtarĩrio so he what we do here once you register with us we take your details that is your name your ID and all those details etc etc sawa
So the next important thing is the fee. Hena besha mundu alihaga. Shia kutuika model. Sasawa. Ya tuwa alihaga agagiria gaimwe kana negirigiri. Sawa giwa agirigiri na onyone. Sawa. Now, the third thing, and is the most critical thing, is how you dress. Ayeleo, iposio. Sawa. Ni Jeff Kuria wajikori, tamure hiviri. Nide idhuti. Dide. Nide kuwa siya sporty. Nide kidu presentable. Sawa. Shooting ya adona madhiya Kenya National Theatre bahari okala nguo siao itako change of clothes pongo kala nguo siao pake horo bisa so mwabage na sporty mwabage na official mwabage na casual sawa ni ndai go bodo tamasio bita kisagi mwaya ni kwa kwa buhujia na kila gaduti akwa na sub shooter yedi kibura rure ando nyonete ka job ando nyede uhedu tsia kushika da igire sasa no problem haya sawa shoka he mudu aruta wera gikoba my friend kimwe nda sharia kanya mo sport yuguo a track suit uguo ita ka track suit sasa all right ikiguru wa track suit. Good. Duti lishikana? Na hiri. Na yatu siya sub shooter. Na sporty. Na ka jeans. Na ka shati. Kifuruliza muendo kinyakura uwe to Kenya National Theatre. Itaki mimi sasa staki. Mimi staki. Daki ya mwili tuwapiru wa dasa marie na kere. Aha nagari yuwa. Figa. Guo, irato, gabage disqualified you and me. I cannot be a model. Did you become a model? Haya. How could you tell the mother to add the hired mamma at a canyoba? More of the yaga said, Jaguo, I did to marry in a hound, I remember in a hound. You can't get out money, you're a kadaoka in a six pack, who won like a t shirt. Guo, and as o tracks utoro ni gurete ri wera na teno yake ru ni jiganira munyite wega no na ni mundu sawa jitha mu besa card ru ti ni ru githija ni gikire ciako ibugo to ri esa da zide wawe ni dekira tracks utiri yari danata denada to ri yari ki oversize uguo ti ni mu very kide tikida mukiega we hapasu we have this ola ugito ku hobi no hairu ngawira wa gutangatha mbia ndungihoira mwi na kuri uri anyway re mani ya kinyana kije Jeff this one a bit tough but anyway we'll try and take photos and edit a bit gibenya yana goro ni sawa na ku hairu ha ni no youtube ra ngiona sasa haya ayu hare adu all the degree ma the kirare then you are suit moya suit ro tia kwa ya mayanko okay daba dekira thuti mushifu wa kwa deho mushifu da hana tare ha ha ki haruka ha ki karo yani dia hana ga wega leke tuge tu afu thuti ya ari ya hana tare ya ifati ke kire ya tusia hoiti ai sasa hata mimi mwenyewe niliona kama alikuwa model. Hapo ni model ya watu wa Mozali. Tagi. Bi hala kawega. Anyway. Ikiradu eh no muhe muri tu mama. Na muri tu sio magai ya moto ulio madari kaneta wake. She was a very pretty lady with a very nice heart. Akijira tere Jeff. Akijira just tell me the truth. Isn't good to have. Akimura hizi niliomba ankole yangu. Eh, kijaje hapo umekosea. So what you do? Take my number. Alafu unitafuta one of the Saturdays nikupeleke Gikomba utafute nguo fiti.
Sawa. So budget mulia mulia tiri. Nataka duit bado dio na mahinya mabia. Na budget na kuanga kama ngapi? Na budget na kuanga too friendly. Unaweza pata denim. By the way, how no dai gwiri tena kwa bere denim. Need to with denim maisha mako mode. Okay, mamie dagia gome na maana kuna ndio gwita yetu denim. Right. Kijana denim kama hivi denim 25 yoni trouser na shati. Kiatu kali ni nini? Sawa. We. Gimana ndio ngeza dikana sa bidhi mutumio guthi jeri siringi kiri. Go. Ikomi. Na ndio giri komi ndase vitata girinya. Uisi gini kuwethera we. Ugura ya ngeza gatumira ngeza gatumira. Na kega ine nyedete. Giona kawira giona giri mugwaja na magara matano. So gimana ndiko ready one of the Saturdays 20. Leure. Ngoko sokera story ya mwiri tusio. Kenya bagule kile story ya kitu kiwe tuwa modeling. Bas, rehule business ya kihori uo, si tusia duwa the. Mane, warwa ni ure madeki rete ati smart casual. Jeans na shati. Jie kido ike taga didia. No daga didia kido. Ado mena malnutrition, maeda kote idio. Todo dihana wego dhiu, jie mwega, jie jetu wega. Yani diari mwe, I was not. Ya ten diari mwe. Anyway, bisha iki uma pasta, lutu kiro toka sagure. E dadi dola bisa siya kwa dali ya duwa siya tiriri. Fanyani hivi, hizi picha zote mu delete. Nitakuja kupigwa picha zingine. Na uwa neguwa daumelile, na ginyo mwodhi yoyo, diye dashoka kwa versatile modeling. Agency. Dream yako yako iliri hau. Jiwane kake hiki ya model anyway todo. Ni mwenyewe na model. Adobela kani? Zitaki. Anyway, back to our story. Mwine ture anea giki mhorida. Gimutu akidwara gikoba. Mwine tu shio. Arena test. Akepaki jire your shoes. Kwa off. Kepaki uro karatu. Onani mwenyewe dage kiro kuderogu. Nani ma. Chigu ilari guru. Haya. Tukithi kibanda kigi hau, tukigura denim. Hai, dekira gona, hai, wata kiri jefuri ya we. Haa, tukithi ya dhia, tukithi haa dhuti. Kigura tu dhuti toto, tuiri very fit, very nice. Na tukithi yuka friends na kere tukau mono, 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 mono. Reure, dako heuri wabisha. Na dahuru wabisha are. Dahuru wabisha ni kadagie tako masharia. Tako versatile photographers. Lugu niko dasho kile confidence ya kwa. Yako kode model. Lakini niko kukonyesa zile beza. Nilebewe kwa naile suti ya mayaniko. Likuwa rinakana teka. Niko kukonyesa hata hile sabati kaswa nilebewe kwa. Hata uweze putia putu. Niko kukonyesa hile sabutsuta ya white nilekuwa nayo. Niko kukonyesa hata hile. Sasa bibi sitaki. Anyway, weta kwa mutuire no amya batana muikuruko na gutire hindi gukaga. Kindu gya guthekia kana gya gucanjamura kana gya gukuriria. Gai no tuku mwega, gai na hwaini mwega. Jitagwo Jeff Kuria. Ni rwagire gutuika model by the way. It's not easy. Thank you. Thigithigi cia muturire. Muturire no amya bato na muikuruko. Na gutukaga kiundu gya gukenia gya guthomithia ona gya guthekia.